Buka. Tata sema kitu. Eli.
Israeli hallelujah. Tutiraiguithania Israeli hallelujah. DJ toka huko tondu ni tugubatara ndarama icio haha andu othe makorwo kiharo-ini tondu o mundu Karo ona akuhe hari toka Karo ukana mbere oye toka tutungatĩria oguo ale ndeure mutumia wa munene ri ithe onake ti munene mwathani agocwo nake Karo ona akuhe ni muri mwathikagira kuratuĩka Soni niwe ararorwo muno tondu weigananagia na Karo mwathani agocwo we Soni ni uri mwathikagira inyuothe ni muri mwathikagira oiga kugirwo kindu ni murigiraga oiga andu maheo irio ni hau mwathani agocwo hatari kuria moiga ni mari gwathikagira Karo Ngai wa moya murathime mwathani agocwo tukwamba tuhe Karo certificate yake ya ordination tokuma riria oyanire na mutungatiri no hindi nake atwikire mutungatiri mwathani agocwo na githe ndamurirwo riu ekuheo ni mutungatiri ino iroiga United Assemblies of Israel Church guku branch ya headquarter ordination certificate. This is to satisfy that Karo Wairimu wa Mugai kana wa Vita wa Gatanga has been ordained as a member of the Mothers Council of United Assemblies of Israel Church, given this on 27th day of July 2025 under our hands and the seal of the National Executive Council. The ceremony was conducted by our Archbishop David Kamoyo. Bwana asifiwe. Koguo nitwamuneneia na twamuhe certificate ino ngiongerera thiini wa maundu maku ni gukuheithia ona nene muno. Koguo tukunengera mutungatiri nigetha akunengere niwanyita wega wanyita toyo oguo riu na moko meri umonie niwaneneha mwagerera iroero ngi mwathani amurathime riu kumagia riu guthie na mbere. Bwana asifiwe. Ni arikaraga thiini wa Mother Council a kanitha. Bwana asifiwe. Neneha koguo Ngai akurathime Karo ukiruta wira ucio riu ciatuika ciana ciaku ni murithiaga kuria na mugagitwaraga kindu to kuria hau no igua ria mukuga na hinya na mugakimutwaragira kindu Ngai amurathime othe nginya ria akuru ni magwitikira
Ngai amũkũrathime. Kalo, Ngai agwĩke wega, nĩ ũkoretwo wĩ mwega, na rĩu tũiga ũthio na mbere na wega ũcio. Bwana asifiwe. He mũtume rĩu, ugai ameni. Tũkwamba tũmũhe rĩrĩ, ugai ameni. Nĩ tũmũhete ĩmwe ĩtagwo rĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ ngũhota gũthoma Gĩthũngũ gĩkĩ kana njĩte mũtungatĩri ũrĩa umaho, ũrĩa ũthiaga mabũrũri ma nja. Ugai ameni. Ĩtagwo Philanthropist Award. Mwathani agocwo. Philanthropist nĩ mũndũ ũrĩa ũheanaga indo. Ugai ameni. Nĩ mũ satisfied atĩ mũthuri ũyũ nĩ aheanaga indo ciake. Atumia nĩ marĩte. Kamagara marĩte biũ. Mwathani agocwo. Aya metagwo yuthi nĩ marĩte. Koguo indo cia thita mũtũire mũrĩaga. Na mũthiĩ na hau mũgĩcarie kabaca mũmũrehere ona inyuĩ. To mũrĩage, mũndũ githe ndaheanaga back. Koguo tũmũheano. Yoiga atĩrĩrĩ, United Assemblies of Israel Church give this philanthropist award awarded to Peter Kiarie Ngogi for serving individuals, community, and the church at large with your body, mind, money, and talent. We hope that you are meant for good works, and you will always be ready to do good works, God's works, all over the world. Awarded on this 27th day of July 2025 by our Archbishop David Kamoyo. Bwana asifiwe. Aneo Canada kaneo. Aneo. Ni alkenegerwo morera miroe. Ndeweyo. Mwathani agocwo. Na rĩu ningĩ no tũkũmũhe ĩngĩ. Ugai ameni. Kuma rĩu nĩ atuĩka mtume. Nĩ tene aroigaga nĩ mtume. No rĩu nĩ mtume. Ugai ameni. Ugai amen. Aramũragwo senior pastor. Rĩu tũramuongerera ngathĩ ĩngĩ tũroiga ona ti senior pastor, tũkũmũtua reverend. Mwathani agocwo. Nekoigo United Assemblies of Israel Church Ordination Certificate. This is to satisfy that Peter Kiarie Ngogi has been ordained as reverend and a minister of the gospel of the United Assemblies of Israel Church. He is now authorized to perform the duties as assigned by the bishop, given this 27th day of July 2025 under our hands and the seal of the National Executive Board. The ceremony was conducted by our Archbishop David Kamoyo. Bwana asifiwe. Koguo githio nao tutikumune. Ni aneneha kuma umuthi. Ni aneneha. Tumwe kana tutige. Reke tunengera mutungati nake amuhe. Kumwandithĩria thayũ na thengiũ mũno Karo nĩ tondũ wa gũ-support Peter. Ngai witũ arokũrathima mũno. Ikĩrĩ na maũndũ maingĩ no itanaruta kĩrĩa kĩnini ndĩ nakĩo. Nĩ ngũmenya mwanake ũrĩa wĩtagwo Steve Moss ũrĩa nĩ akuirĩirwo nĩ brother yake by the way ũyũ ũkatuna ihenya nĩgetha ndangathe. Mwanake ũyũ wĩtagwo Steve Moss nĩ akuirĩirwo nĩ brother yake na akahurũke mũthenya wa Tuesday
kuria kwao Naikuru na twauma haha mathaa ma thaa imwe thaa igiri tondu riu ti githaa giki twina mucemanio haria Bruce Springs etha tutigire ni twakunyitirira ukahota kuhurukia your brother. Pole sana. So thank you so much. Ngai witu aro murathima muno ni kiheo giakwa kia 2020 gugikira thimu-ini ya tume. Yes. Tuhurire i munene witu Karangwa Muraya ruhire wega twina nginya Jeff no mugubango tuguthi tugithia gugu kahora kahora nigetha tuone maundu mothe ni mathi wega ugu dada sana ndenda arahia hikia insurance iyi matongoretio ni wapi makofi ya dada Sala tuone kazi DJ Murega rĩngĩ ndĩramoja mbete ya mbere hĩtũcokere rĩgatũ mothe ndagwa wa Sugoi kana dada Sara tũine rĩngũ okay, okay, ito hay do siya niya. Lebat natin. Okay. Hey, darasa na ko wadi ogu. Wadi ogu na makro. Darasa na ko heba. Niaheana ngiri ithano muhurire wega haya
Riu reke inde mwire riu uyu niwe muiritu wa Reverend uria mukuru tumuhure njoheri wega nimwona Reverend witu ati tika mundu tika mwanake uyu niwe muiritu wake wa first born na niegutugeithia tugeithie Amen. Amen. Na nimeokoka. Na riu akiri candidate kuria F4 hose mwega no tutahene indo ciake aho guo Liz na andu aku ukai mwiragite Samiri Liz ukaga tu na andu aciaku Liz wa insurance na nĩnyonaga ũrĩa wĩkaga na ona rĩu ngwenda ũgeithanie warĩkia kũgeithania ũheherere njoke na niĩ ngwĩre ũrĩa ũgwĩka na nĩkĩuguo noguo ũgwĩka to twĩ kanitha-inĩ salimiana. Bwana asifiwe. Amen. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Njeri na nĩ niĩ mũkũrũ kwĩ Peter na nĩ agĩteng'era mbere yakwa no na niĩ he mwena ũngĩ ngĩgĩteng'erete. Bisofu nĩ tũkenaga mũno mwĩna mamu nĩ mwatũciarire na mwĩrĩ na thakame mũgĩcoka mũgĩtũciara na kĩgongona. Ngai amũrathime. Maya ũyũ nĩ wĩra wanyu na bado no tũkĩte. Peter muthenya wa ũmũthĩ nĩ wacenjia rĩtwa na rĩu ona ndĩragũcenjete bro Peter rĩu ngũgwĩta my reverend kuma ũmũthĩ. Wow. Bwana asifiwe. Amen. Na muthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwĩra Ngai ndũrĩte hoete Ngai andathimĩre we korwo no akũrathime uge indo ciothe ciĩ thĩ no ihoya ũmũthĩ nĩ rĩacenjia akũrathime na etĩkĩre gũikara thĩinĩ waku o ũguo waiga nĩ ũkũmũrutĩra wĩra nake agwĩtĩkĩre tondũ atangĩgwĩtĩkĩra ndũngĩũruta na athiage gũthikagĩra marima kũrĩa ũngĩigĩrwo mĩtego agũtegũragĩre na rĩu nawe ũmenye ũndũ wothe ũrĩa aragia waragie wĩ thĩinĩ wake tondũ nĩ ũkorio kĩrĩra kĩrĩa ũrĩtũrutaga igũrũ na gũkũ thĩ. Ngai wa mũrathime mwĩna my sister nĩ ngũkũhoera Ngai atũre akũnyitĩrĩire na Reverend wakwa nĩ egũtũma ũikare ũmũtungatĩte tondũ atangĩkũhe thayũ ũhote kũrũgamia gĩtina gĩake gĩtingĩrũgama. Ngai wa mũrathime. Amen, amen, amen. Rĩu nĩ ngwenda ũkĩrũgame o haha ũguo tondũ nĩ wakĩona ũrĩa tũragĩkwo andũ arĩa angĩ nawe ta sister yake nĩ tũĩ nĩ mũnyitĩrĩire na ona nĩ wamenya harĩa erekeire nĩ arabatara kũnyitĩrwo kũnene mũno na hinya ũcio ũrabatara kuma haha ũmũthĩ akiuma haha agĩthiĩ ũguo akiuma gate ĩrĩa athiĩ akĩmenyaga my sister anyitĩra na njĩra ĩno na anyitĩra na hinya ũyũ koguo rĩu reke mahehanĩre njoke njĩrwo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Nĩ ngũkena mũno tondũ ũũ ndarĩ itherũ na nĩ njũĩ ndũrĩ kĩndũ ona kĩmwe ũtangĩhe Reverend. Nake Reverend ndingĩenda ũndũ ona ũmwe ũngĩgiria atungate Ngai ũcio yamũrĩra. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa akaigua atĩ he kĩndũ aga kĩngĩtũma atungate Ngai wake niĩ ta sister yaku nĩ ũkang'oreria gathimo kana ũngore na gũtirĩ ũndũ ũkagĩa na kĩhĩnga gĩa gũtungata Ngai waku. Na githĩ tiguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nguga ikinya rĩrĩa rĩothe Peter egũkinyũkia nĩ tũgũkinyũkithania nake nĩgetha tũkĩrute wĩra wa Ngai hamwe. Ngai akũrathime. Haya rĩu rĩ haya tũgwĩka o ũguo ũguo noguo tũgwĩka nĩgetha rĩrĩ andũ a metĩkia atĩrĩrĩ ũguo nĩguo kũrĩ ĩtiguo Archbishop nĩ wega rĩmwe sometimes nĩgetha andũ magatigaga kuona kandũ karĩ kũigithia meyugithagia rĩu koguo rĩ mwĩkĩrĩre iciara Ngai no we gwĩka maũndũ o ici ahoya twahoya na ngoro nĩ twahoya no wega twĩna kamero
Nĩ wega tutina na wagagu gũkũ, tutina wagagu. Haya, reke twaneire hau ha mbere. Haya, na reke ndĩmwĩre na gĩtĩo gĩkĩ, reke ndĩmwĩre ma, reke ndĩmwĩre Njeri ũyũ sister ya our Reverend, ndakwĩra ma, ngũmwĩre ndĩamũhe 300,000. Anjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩarathiĩ kĩongarama kidogo rĩ, amũhe 200,000. Wapi makofi, mũrĩre wega 200,000. My savings in the form of this offering, and I hope that you may have a long and prosperous life. Thank you so much, and God bless you. Amen. God bless you. Tũhũrĩrei kahinga uruhĩrĩ wega, kaheana cĩmbini yothe ĩrĩa yothe kaheagwo nĩ mama wairi thukuru, akaiga handũ yothe nĩkaruta kanengera Reverend, nako Ngai witũ nĩagatwara kũndũ kũraihu. Twende kazi. Amen. Mwathani agocwo. Amen. My Reverend rĩu Ngai nĩ thutha ũtuĩke atĩa, Mwathani arogocwo mũno. Wa mbere nĩ ngwenda gũkwĩra maguta-inĩ maya nĩ mega, nĩ maheithĩtie gĩtĩo, makaheithia riri, ona magatũma andũ aingĩ mamũkĩre kĩrĩa njaragia. Koguo haha Ngai atũtwara, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ti itherũ Mwathani atwĩkĩte wega, ikinya gwa ikinya, level to levels, na nĩ ndirakena mũno my Reverend Peter nĩ tondũ ũrĩa Ngai ekĩte. Ndĩ mũira wa ũrĩa Ngai ekaga nawe, ũrĩa wendete gũtuga andũ, ũrĩa wendete kũhoera andũ, ũrĩa wendete andũ othe, na nĩ ngũkwĩra ũũ, o ũndũ wothe ũngĩkĩendaga ndĩho, tondũ ndĩ mũtathi nayo gatatha, Apostle Ibwe hau, mũmirie hau, rĩu ndũmekĩre sawa, ithe tiguo. Ngai akũrathime, na ikĩenda kũrehera airĩtu aya o gwakani ndĩrahũrwo mbara haha atĩ nĩ hingo ndĩroka, mwĩre maguta nĩ merũ matiruaga, na mũkanie. Amen. Thank you so much. Asante. Reke tũheane indo citũ nĩgetha tũcoke rĩu tũine ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Haya, Jeff ciakũrũikia tũthiĩte. Jeff nĩ agũtũmĩra 2,500. Jeff, Ngai arokũrathima. 0720.